Monogamia wa kulia kwereka
matingiola Ani nekwe aura nekwe ahora merigo yothe meritu nigetha hote gutonya Jerusalemu nekwe ahora merigo yothe meritu Twe aura Ogo Erie Edigo tirio que otago tonya Jerusalem Nakwa otirio que otago tonya Jerusalem Nona di kaliganega Yetakinya igoro gwa papa nega uroka Negeganera geteine kia uthamaki Uroka nietiganero ni mathina Eni maruoda nona mothe di kaligalena Yetakinya igoro gwa papa nega uroka Negeganera geteine kia uthamaki Uroka nietiganero ni mathina Ani nekwe aura ni nekwe aura Suona kimo baruine siake Akiura mae baruine ona thakame Thakame tire baruine siake Agũtheragia meria mothe magathira Ani nekwe aura nekwe aura merigo yothe meritu Nigetha hote gutonya Jerusalemu Nekwe aura merigo yothe meritu Ani nekwe aura Nekwe aura
Galo,
Nige kanitha kurugama eni na hinya wake Ngai nĩtha eni ũtũroge ũguo eni eni waheo mbeca nyingĩ ahaiya hinya wake Ngai nĩtha eni wagũra nguo njerũ eni hinya wake Ngai nĩtha nawe ndũkona hinya waku ahaiya hinya wake Ngai nĩtha tũroge ũguo kugana wega nditiga kuga baba ni wega tondu utuwire rĩa ngũĩ gĩgacokia ngatho mbere yaku njugaga nĩ wega tũraho ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete haiya nditiga kuga nĩ wega nĩ ũrĩa ũnjĩkĩire ĩni nĩ waheire marũa ma bata makũnyanĩrĩria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga wega tondũ nĩ wathire ithaga rĩa ng'ongo ndokoragia thiage na ũgĩ gĩcera bũrũri ĩni ndokoragia thiage na ũgĩ gĩcera bũrũri ĩni ndokoragia mwathani ndigetwarage haya aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ wathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩno atũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo na inyuĩ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo menyagĩrĩrai watho haya ĩni nĩ ngoima bũrũri wa thĩno ĩtwarĩte igũrũ ngone wega wakuo tondũ nĩkuo njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria ngĩmera bũrũri ũyũ ĩni nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria bũrũri ũyũ ndongoria mwathani ndigetware tũthiĩ nawe ĩni kana atĩa beba haya ĩni ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire wetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehage mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie mwathani ndũkangirĩre gĩthima gĩkĩ baba waheire tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra
Jesu tuinuke. Eni tutigaye kuigua tarumbeta ka Jesu tuinuke. Eni nditiga kuga Baba ni wega tondu ni unjui mbere ya uria ngui. Eni nindacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega tũra ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Haya gongola hanini. Kayuria turenda. Haya. Eni Jehova. Nekuoneka hinya wako. Eni Ngai nitumenyete hinya waku. Jehova nituonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai nitumenyete hinya waku. Jehova nĩtuonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Kuonire ikiura Yorodani yaku igwe gĩcoka thutha. Warĩrĩiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Murumo wa Kilosho coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out. Eni. Eni nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ. Agĩtũrĩra mwana ndagakue. Nĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nawe nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ. Agĩtũrĩra mwana ndagakue. Nĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Eni iria inene rĩkuonire rĩkiura. Yorodani yaku igwe gĩcoka thutha. Warĩrĩiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai ũrĩa tũrenda nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Haya. Eni eritĩrire andũ Sarurai. Akorwo nĩ Baali tũmũtungate. Akorwo nĩ Jehova tũmũgooce. Wee nĩwe Ngai ũrĩa twathuura. Eritĩrire andũ Sarurai. Akorwo nĩ Baali tũmũtungate. Akorwo nĩ Jehova tũmũgooce. Wee nĩwe Ngai ũrĩa twathuura. Eni iria inene rĩkuonire rĩkiura. Yorodani yaku igwe gĩcoka thutha. Warĩrĩiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Eni Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai ũrĩa tũrenda nĩ ũcio. Nĩwe tũrenda Ngai. Tũtirenda ũngĩ. Ngai. Haya. Hey. Oh. Eni Firaũni akinyĩra Isiraeli. Jehova wonanirie ũhoti waku. Mũthondeki wa njĩra nyingĩ-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Eni Firaũni akinyĩra Isiraeli. Jehova wonanirie ũhoti waku. Eni Mũthondeki wa nyamũ iria-inĩ.
yũrĩa tũrenda Ĩnini ainenere kuonire rĩkiura Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua Ĩniwe niwe Ngai ũrĩa tũrenda Ĩni Ngai Akĩrĩwe tũrenda Ĩni mĩaka mĩrongo ĩna Isiraeli Nĩnjekire na iratũ ciao yatarũkire ũhumbanĩrĩri mũthakania mĩtĩ ya mũtitũ niwe Ngai ũrĩa tũrenda Ĩnini ainenere kuonire rĩkiura Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Ĩniarĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua niwe Ngai ũrĩa tũrenda Ĩniarinjĩrire andũ Sagurai akorwo nĩ Baali tũmĩtungate Ĩni akorwo nĩ Jehova tũmũgooce niwe Ngai ũrĩa twathuura Iria inenere kuonire rĩkiura Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua niwe Ngai ũrĩa tũrenda narĩo iria inenere kuonire rĩkiura Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha warĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua niwe Ngai ũrĩa tũrenda Ĩni Ĩni thĩna mũrata ũtanarĩage Ninakĩambia njũĩ rĩrĩa itamũĩ Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga kinya ndoima Ĩni thĩna mũrata ũtanarĩage Atĩ nakĩambia njũĩ rĩrĩa itamũĩ Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga kinya ndoima Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro Ninakĩonekera ile Zakayo Oerwo meya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Nĩ kĩndũ kĩega biũ Gũkĩra thahabu na betha Ĩni nĩmenyete o ta Zakayo Nĩ atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gĩciame Ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka Tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ Ĩni rĩrĩa kwĩnduma nyonaga ũtheri Nĩmamĩ na moka nyonaga mĩano Ndingĩtigĩra imakania cia thĩ Ĩtanionaga Nake nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro Ninakĩonekera ile Zakayo Oerwo menya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Rĩrĩa ndatuire ĩtĩtie njĩra Niwe nĩnyonire njĩra ya muoyo Akĩhe Roho kĩmũrĩ kĩega Ikamũtiga kinya ndoima Ani nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro Ninakĩonekera ile Zakayo Oerwo menya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Aya Kĩndũ kĩega kĩgoro ma Kĩndũ kĩega kĩgoro ma nĩkĩ Ĩni nĩmenyete o ta Zakayo Nĩ atĩ gwĩ kĩndũ kĩa wĩciathe Arĩa wĩnakĩo ena mũnyaka Tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ Ake nĩete
Inya tuigata umai shike mutoro Yeah.
kaige wega muno baba nukirugama nawe ati mugethi maneinya guko gwaku guhotanire ũraconorithia thũ ciaku mũrũthi wa Juda mũmanda wa mbara mũrũthi wa Juda mũmanda wa mbara Joshua oya ihiga uri hateruwe gatagati nacio ciana cianyu igĩkamuria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩ hande mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakurirwo komo-inĩ atĩ Isiraeli rĩrĩa makinyire Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga uri hateruwe gatagati nacio ciana cianyu igĩkamuria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩ hande mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakurirwo kombo-inĩ nakuo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga tuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga tuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai kwa Jehova wĩna hinya wa kũhonokania ũgĩtũma thũ-inĩ no ciothe cianinĩrwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga tuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Daudi akiuraga Goliath rũĩ-inĩ rũnene rwaku ũguo kĩandĩko tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga tuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe
ni Jehova watwikire nacio ciana citu ikigaturia tuthaciranĩria wĩkaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩte mũgambo waku warutĩrwo ni maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama cianĩkĩre guoko kwa Ngai nakuo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama cianĩkĩre guoko kwa Ngai. Coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out. Jesu tagetekera utotekinya tene mwema tukumenaga no Jesu tagetekera utotekinya tene.
kĩono njetereire Mwathani nĩnyonete nĩtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa metereire Kora na mutugo watuire Geshoka getugo no ge wakero Chugage Jesu geya Ani tale munini orera itayo Kora na mutugo watuire Geshoka getugo no ge wakero Chugage Jesu geya no jetereire Mwathani nĩnyonete nĩtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa metagĩrĩra Kamenya nama Jesu nĩndakenire Ĩkĩrutwo wega gũkirĩrĩria Gweterera wendani na kwĩhokeka Cionagwo nĩ arĩa mendamuona Na nĩkĩo ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe Ĩkona Mwathani nĩũnyendete Na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega Nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe Ĩkona Mwathani nĩũnyendete Na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega Nĩwagĩrĩire Na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa metereire
rushu magerio maike agarekireria ekegera nonanga tametia ina wakajeraga korehorere ina wamunene oira wa rushu magerio maike agarekireria ekegera nonanga tametia Pacific TV na Kearie wa Prestige. Timondo wanaenda nie kana yodo leko inga kaiwa osholewe tetagerera nanie osholewe tetagerera kaiwa kwa Timondo wanaenda nie kana yodo leko inga kaiwa kwa osholewe tetagerera
ucio niwe tutagirira aidiole ucio niwe tutagirira ati mondo wagenanie kana yondo wagakuiga ngai wakwa ucio niwe tutagirira. Hello, our viewers. I'm Kerry Prestige from Pacific Waves Television. And today I have paid a courtesy call at the heart of the best home selling companies here in America, Washington State, and to be precise, Seattle. Champions Real Estate Company welcomes you to a remarkable opportunity in the heart of USA real estate market. Thank you, viewers and listeners. Today you have Grace Omwere, who is here to talk about real estate. I'm with Champion Real Estate that has been existing for the last 20 years. So we are seasoned in what we do. I went to their office for a Meet the CEO tour and brings you to speed what she does and where and how. Let's go. Aha! Maybe you have been looking on how you can acquire a luxurious home here in America. Today, I'm gonna take you step by step while talking to Madam CEO of Champions Real Estate, Madam Grace Omwere. Thank you, Grace, for welcoming me into your office. Thank you for coming. Yeah. So this is where you are? This is where we hide. Okay. Yes. Okay. Now, as we agreed, I'm here so that you can advise us, Yes. teach us, Yes. and guide us on how we can own homes Nigwa. here in America. Nigwa. I'm with Champion Real Estate that has been existing for the last 20 years. So we are seasoned in what we do. And we strictly deal with people who think they cannot be able to afford homes, or people who think the American dream is next to impossible. Grace Omwere, the company's CEO, helps you to purchase an exquisite house of your choice that embodies the epitome of modern living, offering an unparalleled blend of comfort, luxury, and convenience, and takes you through all the process and procedures in acquiring a property in the United States of America, be it private residence, commercial, or a retirement plan. If today you can be able to pay rent, yes, you can be able to have your own homes. And we deal with all kind of people who messed up their credit when they came into this country, because where we come from, we don't know what is credit. And then when you came here, you're introduced to somebody who nobody gave you education. We are here for that, to help you make sure that you understand and you're able even to maintain it. So you can be able to afford to have one home, two homes, or three homes. And we make it so easy for you such that the moment you start dealing with us and you get pre-approved, within 30 days, you own your own homes. Champions Real Estate has meticulously crafted residence that stands as a testament to architectural brilliance. Yes, we help people own their own homes, own American dreams. And what we require is you have a job, and then you have a good credit score. And then we have in-house lenders who do a wonderful jobs. And they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home. And we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them, so we can make sure they own homes. Otherwise, you can reach us. Right now, I'm in Edmonds, Edmonds office, but we also have an office in Federal Way, and we also have an office in Everett. Which office do you want to come? Sure, I'm here in Edmonds. So yeah, you can come right now. Yep, I'll wait for you. And make sure you come with the documents that we need. I need your W-2s, and I need your ID, and then 1 month paycheck. Okay, thank you. See you later. I'm excited, and thank you for calling. Bye-bye. Grace Omwere helps you to become a homeowner within a process of 30 days only. Imagine. Kindly contact her on 425-931-0713 or visit her office as below, or call the contacts attached. In Federal Way, they have an office at 32
700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. And in Everett County, they have an office at 1723 Hardith Place, Southeast Suite A, Everett, Washington 98208. In Edmonds, they have an office at 525 Fifth Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Or send them an email at wamwere.homes@gmail.com or log in to their website on www.nwchampions.com. Ati mahinda maya rĩ nimo mega makugura nyumba no mwirori wakwa reke ngwire hurira thimu na nĩngũcokeria kĩũria kĩu. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple, and fast. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.